Mĩbirigiceni ya gwethana na mũtumia ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 28 no ĩrathiĩ na mbere Kwale-inĩ ĩrĩa ĩrĩ itũũra-inĩ rĩa Maweni, kaunti ya Kwale. Tuko hapa kujaribu kutafuta mwili wa mama ambaye tuliripotiwa jana mwendo wa saa 1 usiku kwamba aliweza kulaliwa na lile jiwe kubwa ambalo liko pale. Mũtumia ũcio ũĩkaine ta Kakae Bajila araofanirio ni maigare Kwale-inĩ ĩno thutha wa mũkũmũmoka akĩrogota maiga ma kwendia kuona wĩra ũcio nĩguo akoretwo akĩrora igũrũ nĩguo gwĩtiria mũtũrĩre-inĩ. Lupato wa kokoto kwa sababu akujisaidia. Yeye hana kazi, ankuja kujisaidia. Yuko na shida na watoto. Asema heri nikafanze kazi ya hizi kokoto mpatie watoto wangu unga. Sasa ajali imetokea hapa. Kwale ĩno nĩ ĩrambĩtwo kũhingwo kwa ihinda na thirikari ya kaunti ya Kwale ĩrarĩ gacĩra-inĩ ga gwetha njĩra cia kũrũnga mĩtaratara ya wĩra wa wenji wa mahiga Kwale-inĩ ĩno, no kũrĩ na arĩa makoretwo makĩhũthĩra njĩra cia ngungo cia kũingĩra Kwale-inĩ ĩno nĩguo mahote kũrogota mahiga ũndũ ũmwe na mũthanga wa kwendia. Naeleza wananchi wawe cautious wakiwa sehemu hii, watii hali ya serikali vile waliambiwa to keep off this area wakati huu wa corona. Kakae Bajila atiga thutha ciana 5. Wanjiru wa Meta, Inooro TV.